Bũrũri wa Israel ũthiĩte na mbere na tharĩkĩra yaguo matũũra-inĩ ma Gaza kumana na tharĩkĩra ĩrĩa yatongoririo nĩ itungati cia Hamas mũthenya wa Jumamothi. Kũringana na thirikari ya Palestine, ciana nĩ gatagatĩ ka magana ma andũ arĩa makuĩte kumana na tharĩkĩra cia rĩera-inĩ iria itabanĩtio nĩ mbirarũ cia Isiraeli. Mbirarũ cia Isiraeli ciugĩte atĩ tharĩkĩra ya ũmũthĩ ĩhutĩtie arũmĩrĩri a gĩkundi kĩa Hamas arĩa mehithĩte matũũra-inĩ ma Gaza. Oho, maugĩte atĩ mbaara no ĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũciĩ wa Gaza. Mbaara ĩno ĩthiĩte na mbere thikũ igĩrĩ tu kuma gĩkundi kĩa Hamas kũraga magana ma aikari a Isiraeli na kũnyita angĩ aingĩ mĩgwate tharĩkĩra-inĩ ĩrĩa njũru mũno yanonekana Isiraeli kahinda-inĩ ka mĩaka 50. Gũkinyĩria rĩu, arĩa makuĩte nĩ mongererekete nginya makĩria ma andũ 1,200 na angĩ magana marahonia nguraro itiganĩte. Amemba a kamĩtĩ ya ũgitĩri ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ magĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mbaara gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. We're working hard, as I know other countries in the region are, to try to prevent this conflict from spreading. So what we need to lead to right now is a ceasefire, an end to the violence, and the resumption of negotiations down the line. But we're not at that state yet, as you can imagine. Hĩndĩ o ĩyo, ũrũmwe wa mabũrũri ũrĩte kũgĩa na mĩbango ya gũkinyĩria mũingĩ irio na indo ingĩ cia mabataro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Abdulhakim Gacago.